Gatha cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ithaa ni ria kinya ria gukwirira hau kabere tondu ni ngukwirite ati ithaa ria kinya nitugukorwo twina mutungatiri ugwitwa Reverend Njuguna kuma kuria mwena wa Kayole na andu a Kayole ndiramenya muthenya wa muthi makenete muno ni tondu ni mendete mutungatiri uyu muno na to Kayole ni kundu kuingi ni tondu Ongena ngimwita guku ringi ni kuga ati andu ara manjiroragira ni makoretwo makinjira ati ndimwire acoke o guku gwa Gikuyu TV ni tondu ni amuhege kirigiriro na mwihoko na agatuma mumenye ati rucio rwanyu ni ruraga kuri umuthi ni ria kwendie ndiracenjia njitwa Makumbi Pilot na muthenya wa umuthi ni ndenda kuhe kanya ndungata ya Ngai nigetha akugeithie nake agitwire uria Kayole guikaire na thutha ucio ri ni agutwira kiugo kire aturehera guku gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu thiini wa tabarira ya gukenga mutungatiri. Yes. Wewe atia? Ni gutie na uru. Mwathani agocwo. Jesu akumie muno. Kayole ni kwega. Kayole kwena thayo. Kanitha ni mwega. Kanitha ni mwega. Na turathie wega. Na tukionete Ngai mwega. Niguo. Na kire mwehokeku. Ona ne twageire na kanitha ungikore gugwitwo Girigiri. Aya Hau Girigiri town ri. Tuthiete wega. Na ku andu makinjira wega muno ni mathikagiriria muno Gikuyu TV. Yes. Tukagikena muno ni tondu wa Ngai gukuhe miaramano na undu ucio niguo tugikorwo tukihoya. Na ningenete muno ni tondu wa gugwita no getikira. Guka kunjerera ringi guku gwa Gikuyu TV. Tondu ti kawaida ageni manetwo manarugirwo na ugacoka ukaigua mundu ni aitire irio. Koguo nduwega ni tondu ndutumaga njite irio ciakwa. Ndagwita ni ukaga. Ngai moya rokurathi. Amen. Ndukiwe kanya gaka ugeithie mwiroreri wothe uratwirorera wa Gikuyu TV. Mwiroreri wa Gikuyu TV ni ngwenda kugeithia. Marito makwa njitagwo Reverend Njuguna kuma kwa ritwa-ini ria Kayole kanitha-ini wa Jesus Healing Christian Church. Na ningenda gukaribisha ni tondu umuthi Ngai ni agwiciretie wega. Amen. Na kungikinya mwiroreri wa Gikuyu TV Ngai ni akorwo nawe wega mweri wa kenda wothe. Riu umuthi twi Sunday ya mweri 30 na no ukite wega. Umuthi ndina undu mwega ndakurehera mwiroreri wa Gikuyu TV kwaga kuhoteka. Amen. Oguo Makumbi umuthi ria atwarie uhoro wigie kwaga kuhoteka. Kwaga kuhoteka Ni tondu mundu ria waga kuhoteka ni agakinya haria ari akorwo. Eni. Amen. Ni ndaigua ndumiriri iyo njega ona ni ngwenda kumeigua na tutanakinya he ndumiriri iyo ri ni ngwenda uturirikanie o hanini tu ni tondu kuri andu ndirenda aria maratwirorera tukirikia haha ri magukore kanitha-ini. Uguo no nyende tutaririe kanitha wiha. Kanitha witu we haria tushauriane andu amwe tushauriane stage haria Kayole. He gacira ke hau thiini gacira gathie tutage guthie Kayole primary. Ugingira na gacira kau uguo ri ugithie mwena wa left ni ukuona kanitha witu hau. Niguo kanitha munene muno wa mabati ma buruma ya manene ma box profile wena gicicio kinene hau wandikitwo Jesus Healing Christian Church. Na ni wega umuthi njire mwiroreri ithuĩ ni tukoragwo na ibada nyingi kuma Jumatatu kumginya muthenya wa gatano riguo Friday ni tukoragwo na lunch aba niguo yambagia thaa 3:45 igathie nginya thaa 8 kamiri na twaragio kiugo kia Ngai niguo na kundu kuu kwe Ngai niguo. Uguo no nyende kwira mwiroreri wa Gikuyu TV ndagetekere gutinda muci niguo ni tondu kiugo kia Ngai nikio gituma mundu age kuhurika kana kuhoteka niguo. Uguo athikia kuigua kiugo giki uguo araigua athie nyumba-ini ya Ngai aria matakiri Kayole ukiri na hunjega kugu andu mari ni wega guthie kanitha nigetha wikirwo hinya nigetha ndukahoteke ni tondu Ngai ndari ahoteka na andu aria maingira thiini wa Ngai matihotekaga. Amen. Yes. Wiroreri toguo waigua ni ati mutungatiri muthenya wa umuthi arenda kwaria uhoro wa kwaga kuhoteka na ni njui andu ni macemanitie na maundu maingi muno na makaigua ati ni tamae kuhoteka ni tamae gukinya muico ni tondu wa maundu marathie na mbere bururi-ini na makona muturire ni urituhite muno no agikorwo Ngai ni aguteithia na watwikania mweri wothe wa kenda ni njui ona mweri uyu tukaingira muthenya wa rucio onaguo Ngai no egukuhotanira. Riu ni ngwenda tuigue ndumiriri ni tondu ni njui kwi ndumiriri Ngai ekirire thiini wa mutungatiri hindi ria ndamwirire ni eguka guku na ni njui ati ndumiriri iyo ni gukuhe mwihoko na kirigiriro. Mutungatiri niguo twire umuthi ukwenda uhoro witu umeha uhoro witu kuma thiini wa Luka 14
18 kwambia 1 Luka 18 kwambia 1 kwambĩrĩria 1 twambe tukinyie hau inya na tondu Ngai ni aguteithetie ri no gututhomera nigetha twambe tuone mutumia umwe utari na muthuri ari wa ndigwa no we ni agire kuhoteka o uri ona mwiroreri wa Eko TV riu ni agia na hinya wako wa kuhoteka. Amen. Tuthomere ho nigetha tumahunjirie kwa kuhoteka. Luka 18 kwambĩrĩria 1 kaiga atiriri Jesu agicoka akihe arutwo ake ngerekano ya kumaruta ati no muhaka mahoyage hingo ciothe mategukua ngoro. Mwari wake ri ukaiga atiriri agikimera atiri itura-ini rimwe ni kwari mucirithania utatĩĩte Ngai ona kana agateya andu. Itura-ini o riu ni kwari na mutumia wa ndigwa waturaga athiaga kuri mucirithania ucio akamwira atiri ndeithĩrĩria hari tho ciakwa. Mwari wa kana naguo ukaiga atiriri mucirithania ucio ni aikarire matuko maingi aregete kumuteithia no muthenya umwe ni eririra na ngoro atiri ona gutuika nditite Ngai kana andu ri riu ucio ni mucirithania urera mutumia nditite Ngai kana andu ni nguteithia mutumia uyu ni undu wa uria athinitie ni undu ri wona ndaga kumuteithia egutura okaga guthinia taroma mwari wa mugwanja kaiga atiriri githe onake Ngai ndangigiteithĩrĩria andu ake aria mamukayagira utuko na muthenya no age kumateithĩrĩria na ihenya ni kiuria karoria no age kumateithĩrĩria na ihenya. Amen. Ndika no igwa ciugo icio mutumia uyu wari wa ndigwa uguo kuigwa mutumia na wa ndigwa ri ni kumenya ari na muthuri muthuri akehera niguo na korwo mutumia ni ari na andu mamuteithagia ri tungigua cousin ciao kana family ciao kana andu wao niguo ni mathire makioya mathigi tondu andu mari ingi ni mathigi moyaga makoiga haki yao riu uyu ndare na andu mangiamuteithirie moye mathigi mauge haki yao niguo uguo we niwe wakinyagira haki yake kana we wakinyagira ithenya riake na mandiko moiga atiriri na ni Jesu uraria ni wega mwiroreri wa Eko TV amenye ici ni ciugo cia Jesu ati mutumia uyu ni athire kwe mucirithania mucirithania ni twitaga judge thiini wa bururi wa Kenya niguo na mundu uyu ri ndari mundu mwega kuringana na ihinda riu mundu utetigirite Ngai ri na atamakagio ni andu ri ni kuga ni muragani niguo uguo mutumia uyu ari gatagate ga gikuo na gutura no mandiko maroiga atiriri we ni athire akiuga ni acokerie indo ciake ni acokerie indo ciake na mandiko maiga matuko maingi ndenda kwira mwirori wa Eko TV maundu maria makoraga mundu ringi ni makorwo me matuko maingi niguo kana haria mundu umagirira ni ageragira matuko maingi na andu managerera matuko maingi taru ni hau nginyite ni ndanagerera matuko maingi na ngwiciria ria ndari guku ni ndakwirire ni nyumite haraihu muno niguo na ni wega kuhe mundu kirigiriro na nikio turathimagwo nigetha andu magia na kirigiriro ni uranyona haha ndi ndari kuria kawa ngware ni ndakomaga thi no rira ndakomaga thi twina mutumia wakwa ri ni twakoragwo tukimenya atiriri tutikuhoteka. Amen. Ni twirire tutikuhoteka mutumia ndahotekire ni ndiahotekire uguo twaragia kwaga kuhoteka no muthi uyu ndigikomaga thi niguo ona haria ngiikaraga ri ngwiciria minister mwena uyu ngema kihingurirwo nani no hinguragirwa riu uguo ndoka nigetha njire mwiroreri atiriri ni wega kwaga kuhoteka niguo tondu mutumia ndahotekire na no igua mundu uria araria na ruturika wenda makagio ni Ngai na ndamakagio ni andu ona ndamakagio ni andu uguo na ni ahotwo ni mutumia ndio kanirona mundu tamakagio ni Ngai na ndamakagio ni andu no ni amakio ni mutumia uguo mundu uria witikagia ati ni gukwagira amakagia nginya ngoma tondu mundu ndikumwita ngoma to tiwe kumwita ngoma no ni araria ta ngoma niguo tondu ona ngoma we mwene ri kiugo kia Ngai kiugaga atiriri nake shaitani aigua kiugo kia Ngai akainaina no igua jambe no reroiga ndimakagio ni Ngai ona ndimakagio ni andu no ni amakio ni mutumia uguo mundu uyu ugite ndingihoteka ri na ndikuhoteka ri amakagia nginya thi amakagia nginya thamaki amakagia nginya nene bona asifiwe na Jesu ni uga ati hari
haria kianda na andu akwa ri riu aya maranjigua ri guku gwa Gikuyu TV ri andu akwa ri mangikihoya ri no akia gwika ndagia gwika ndona sifiwe amen cokera kamuhari kau ka mugwanja tagacokera wega tondu kau ni ndenda muthikiriria wa Gikuyu TV ri akanyite wega biu ati githe onake Ngai yes ndangigiteithiria andu ake aria mamukayagira utuko na muthenya na nikiuria kirorio no age kumateithia na ihenya ati githe Ngai nake ndangigiteithia andu ake aria mamukayagira utuko na muthenya uguo mwirorei wa Gikuyu TV ndukanoge gwita Ngai ndukanoge konaria na Ngai na he mandiko mangi me thiine wa Mathayo gwiciria ni 11 muhari wa 12 ni wega mandiko mau namo ona twa guthoma ndaririe mwiroreri mandiko mariga kuma hindi ya Johana mubatithania nginya umuthi uthamaki wa Ngai wigwatagirwo kia hinya uguo haria wari ukinye ri he maundu mekuo maragirio gakinya hau uguo no nginya ukire hoye nigetha wigwatire kia hinya ona hari muini uraini arauga agiginya ni megwatagira kia hinya ona muini ungi araina arauga atiriri ni mwaka wakwa ni ngwarahuka ndathire mwaka wau uguo we utararathira rucio rwaku riu twi mweri wa kenda niguo ucio no wagethira ndirenda ngurathire thiine wa ritwa ria Jesu mweri uyu wa 10 ndukuhoteka na mweri wa 11 ndukuhoteka nginya Dithemba ndukuhoteka ni ndiwe mundu wi haria ararigwa atiriri ona Dithemba ngari aki ni ukaria tondu Ngai eho tareke andu mambie kurathira Dithemba riu wambie kuona ni ukehumba wega ni ukaria wega ni ugathie gucera handu hega ona ni ugacererwo ni andu ona riu wambie kwirathira no ko we Nairobi na gutire mburi ri ambie kwirathira uge ona ni ngamathinjira wega Bwana asifiwe. Amen. Nega mathinjira wega na nega ikara wega. Niki? Tondu ni wega kwa kuhoteka. Mutumia we wari wandigwa. Ndari no mundu wa kumuteithia. Ndari na mundu angikaira. No we ni amenyaga kihoto giake no kihingio ni mucirithania. Amen. Na agithie matuko maingi. Na mucirithania ndagitigirite Ngai na ndagitigirite andu. No mandiko maiga akiuga mutumia uyu ri. Riu mutumia no nginya ndimuteithie. Tondu kumuteithia ndagatiga guka uguo ni ambire akimenya mutumia uyu ni andu aria matatiga guka rekei tumenyekane mbere ya Ngai ithuĩ turi andu aria matatiga kuhoya ithuĩ turi andu aria matatiga guthie mbere ya Ngai ithuĩ turi andu aria matatiga kuga ni gukwagira in Jesus name uguo mwiroreri wa Gikuyu TV arahuka uge ni gukwagira wewe urwarite wi thibitari arahuka uge ndugukua na uge maita maingi ndugukua ona andu moka gukorora thibitari makoiga ni tona ta wiheirwo muno mere ndieheirwo riu ni kwega gukira mbere thiini wa ritwa ria Jesu uyu wi kihiko-ini na ni araigua kihiko ta gikirituhire muno ni wega kuga ni gikwagira ni no korwo ni mutumia ri arathire muthuri amwire tutiratigana nake mutumia arathire nake muthuri akirathire mutumia akiuga tutiratigana ni tondu wa riri ni gukwagira ni wega andu mage kuhurika ni wega andu mage kuhotwo thiini wa ritwa ria Jesu he karugano naririkana ka muthuri umwe muthuri umwe itura-ini ri agacemania oria mundu aimagaraga agicemania na muthuri ungi na arora ri akiona hindi iyo kwari na maratathi maya ma menyo matiahingitwo akiona muthuri ni akuite migate iri na agakua cukari ni kuinuka ainukite na magikigeithania na magitigana uyu nake macemania nake ri hindi ria ainukire ri na gugituka ri akiigua murango wake waringaringwo hwaini ni acererwo ni andu na gutiri kindu ari nakio gia kumahe na ageni aya mamukinyira maimite kuraihu na ni ahutu na hindi ria acereirwo akirigwo riu ngumaheki na ndire onaki koguo akiririkana he muthuri nguonete akuite migate na no nginya angikorwo ni atigirio umwe na akimenya onokorwo ni thaa thita cia utuku ni nguthie gwake ngitie mugate umwe agithie akiringaringa muthuri uyu ndokirire akiringaringa ringi muthuri ndokirire akiringaringa ria gatatu muthuri uyu akimwira atiriri we ithuĩ twĩ toro tiga gũtũthumbũra mundu akiringaringa ringi akiuga atiriri niona ndirenda mukire ndirenda mugate iria nyonire ũkuĩte ri ũnengererie nĩ tondũ ndĩna ageni manjerera
muthuri uria agitwa ndaraigua uria agithi na mbere kuringaringa niguo ucio okire ati hingura murango na akimunengereria migate na akiva yo mugutura mugia andu no akimenya atiri ona negena migate nioneka no ni kwaga kuhoteka korwo aringaringire ria mbere na ria kine na ria gatatu ahoteke andu ake mangiaraire matarite ki niguo na kigo kiu gia kinyumiriria muno kiandirikania ati andu aria matahotekaga niguo Ngai ni amarathima tareke ngwire no na hiko ici murona cigire thina ni kiugo tu kuhoteka na reke njuge gutire mutumia mwega agakira aria angi na gutire muthuri mwega agakira aria angi niguo kindu kiria andu marabatara magie nakio no kwaga kuhoteka no anyita wagikora muthuri atumirwo ka message ri ni wega kwaga kuhoteka eni niguo na ungekona mundu ni atumirwo ka message ri ndukigerie kwagira muno nigetha ka message kau kage hinya niguo ni uru muno kuya merigo kaga ne ndainuka na ndamenya turabatara generation itarahoteka amen eni ona hunjia no mageragira we kuri muhunjia uyu uga ndekuhunjia ni tondu uria agiitwo ni andu na uria akinyire muico we muhunjia niwe wititwo na kiu gi thiine waku uria wagikirire hau ndowe kuhotwo ni taki amen arahuka amen ukaruta wira wa Ngai eni he kandu kangi waiga pastor na kandirikania tondu thiangi giaga na gurio ati mweri wa kenda no wathira na mweri wa kenda tu ona mutumia murituri ohokaga mweri wa kenda koguo andu aya maratwirorera ri aingi ao ni maciarite mweri-ini ucio wa kenda na kuri angi meguciara kindu umuthi na turaingira mweri wa 10 uguo mweri wa 10 no wakurera mweri wa 10 ri uguo oiga ri wina ugurio mwega na wa kurera ni tondu mweri wa kenda ti wa gwikua riu gutikire mundu ragikuite ringi kanyumba ni karagire kurihika kuri mundu rakuite ringi maundu ni maritohire muno na nyambe njire andu tugikinya mweri wa 8 ni kubataraga andu mahoe muno na mweri wa kenda ni tondu ni mandiko maugite Ngai aroraga muno kirikiriro kiondu gukira kiambiriria giake kiondu uguo ri ngoma ni oi andu ni makenagirira ona gugiciarwo kwa Jesu ni moe haria muico ni tugikenagirira muno nginya uhoro wa mwathani Dithemba na ni oi andu ingi ni mendaga hau gukorwo na kanyamu riu mundu na ndathire andu mwaka ucio ngiri nigetha rundu mera gutie kuhoteka mwaka ucio ngi ukambia kuhoya mweri wa 7 na riu aria manjigua mambie kuhoya kuma umuthi tondu mweri wa kenda ti wa gwikua na guo wa 10 naguo ti wa gukiohoko riu ni wa kurera uguo mukwambia kurera irathimo amen iria mukaria mweri wa Dithemba amen na njokio haria he rwimbo rainire na nyendaga nie gukigweta nyimbo ciaku ati irathimo ni mahathaki mahatha hau harona ni atia kwa Ngai gutire kuhotwo uguo wirathire mwaka uyu ukirika ri ugakorwo na mahatha niguo riu ona ndirona ona ndugakorwo gwaku ingi ugathi na ikuru kwa nyamu kana ukingire mugithi urokire ugithie kuria Mombasa ugagithambe riu ambia kwirathira ndukarira oro hau ona tiga kumakanika nyumba kau uraikara tate ndukarira hau ni ugathianga guceranga ni ndarakaririo muno ni muiretu ndiraigua na kuu kwanyu le rutire moyo na dikimenya biyo kana niguo uguo kurerwo no kuratuika ati ni nyumba aremetwo kuri hai heriere na ariko ni atuthikiriirie na ariko ni aiguite tukimwira tareke njire mwiroreri nyumba niyo yakorire mundu ti mundu wakorire nyumba nyumba niyo yakorire ki mundu mbeca ri tocio ciagikorire mundu uguo ri we wi munene gukira nyumba niguo ona Nairobi ri to gukora yakorire andu niguo tukiragwo ni acucu kwari githaka Nairobi yari githaka uguo ri mundu abatie kwiruta muoyo ningi ri ndirona mundu uhurite thimu kuri andu aria mathire magakimwira atiriri uria kuhana na ku mathire niguo uguo tiga guthie kundu taramenya uria kuhana wirathire ithu twana keingatwo nginya nyumba tukaingatwo na tutiahurikire na tutiorirwo ni hinya na tutiaremirwo ni kurikia na ni twari
mekirie uguo ni uru muno mundu kwiruta muoyo ni tondu wa kuremwo kuriha nyumba hena maundu mangi makiria ma kuriha nyumba mena ku mbere irathimo cia Ngai ni nyingi makiria ma kuriha nyumba nie njui nginya Ngai wa kuhe mundu wa gwake ona gwikua nie ndetwo gwitu gutari baithikiri ndarirwo itura gwitu nie ndionire nginya hafa na baithikiri no mutho nie ngithia na ngari njega ni uguo ni kwenda mundu eyitikie ni undu wako hakuhoteka ni kwa kuhoteka na wage kuhoteka wirathire ona kana ni wemetwo ni kugura nguo kiu no kiambiriria mutumia uyu ndari na mundu wa kumutetera no agikora njambe no akimitoria na wetoria mathina kana shaitani ekuo kana ndari kuo ri we ni ukagira rucio aingi mathia ria mbere ria keri akahoteka kavamage kuhoteka tondu mutumia uyu ni gutura ni gutindirira na ndona tathi ya maguru matheria tari kiratu tondu ukuona mundu rathie gwitetera kwi mucirithania ri ndari no ndungi tiga kiu mucirithania ari nakio na ekwonania mutumia uyu ndari no hoti wa nginya gukiiga wakiri ndari tondu angiatumaga wakiri wake ndari uyu na ndona thia ya maguru yarokaga kuma tene nigetha akinye tene ni nake agakuhoteka wow message iyo ni njega muno na mundu wothe ukuhotekaga kana mundu rahoteka kuma muthi ri ndegucoka kuhoteka ona kwi mundu utekubangite guthie kanitha ni tondu uria ahotereirio ni muture muthenya wa muthi twamwira ndakahoteke okire ethambe athie kanitha na aroke uringi guthie kanitha na hindi iyo ingi akaroka uringi guthie kanitha no na akorwo arahoyaga ithaa rimwe ongerere mawe meri tondu ni mandiko moiga Ngai ri no akiaga gutuigua ma angiaga gutuigua na metikie ni gukwagira ona kuria guthuku no gukwagira na hau kabere ni gwirite andu atiriri andu marateta ringi makaigaga ati thirikari ni njuru anga mutongoria wa bururi ni muru no ndamera atiriri anja ya muturire wao ri na mutongoria wa bururi ena Jehova ona ke no muhoi wa moyo ta ithui na ndio niki gituma andu marore mutongoria wa bururi makona tari tari worutaga mbeca akihari andu na andu mangika mathabu mari mundu ni eke mathabu ma nyumba yaku ugitongoragia atia soka uheo micii ta 5 tu o hau gatura-ini wira utongoria micii ino niguo wambe nigetha wike mathabu mariri mundu ratongoria bururi mugima wa county 47 uno ndicio ona mundu ucio abatie kuhoerwo tondu mundu ucio ona akiri na hinya tondu tareke ona njire athikiriria muthamaki ona arabatara nabii ona bururi ndurabatara maundu mau nigetha magire muthamaki muno niguo nenekio muno na muthamaki ona akirathio kuhoerwo ona akenathia kanitha-ini na ngwenda gutangatha andu a bururi wa Kenya metekie andu aria metetwo ni Ngai wega to makiri kuo tondu muthamaki wa kuria Samaria ri riria kwarituhire maisha ri kigo kia bururi ucio kiari na Elisha uguo muthamaki arabatara kuhoerwo tondu rucio rwake rwina Elisha utongoria bururi kwina na riu Elisha ndeguka ni ithuĩ twikuo Biblia ingicokerwo ri ndingiandikwo ria Elisha ekire ingiandikwo ria tureka uguo ngwenda kuhe mundu kirigirwo atiriri ni gukorwo gwikwega gukira mbere amen thengi muno mutungatiri ngwenda tutigetie ndagika 5 nikwenda umaririkanie mundu wothe wikayore kana area icio haria angiuka kanitha-ini nigetha moke kanitha-ini ithuĩ turathie kanitha-ini tondu imaga kuru ngirorete kanitha-ini ne ndauga wega twi haria Kayore haria tucauriane ukuingirira hau gacira ka hau gatagati tuguthi Kayore 1 ni ukora kanitha witu hau mwena wa motho wandikitwo Jesus Healing Christian Church na hau ni twaragia kigo kia Ngai we kuria Rungai ni twahinguririe kanitha kuu nenguriganio ni gukwira haria Tumaini area supermarket Tumaini na hau ama turakire kanitha munene muno na twanengera mutungatiri mwana witu witagwo Pastor Faith uguo ngethie hau ni ukuriithio kigo kia Ngai na riu ni kuri mundu rori atiriri na mutungatiri uyu ri ingimubatara tuhoe nake kana twaranirie ri ingimurutaku nito namba tukumuhe no namba tukumuhe ni wega tumuhe no wega tumuhe namba tucoke tuhoe githe tiguo namba yakwa ni 0724 860 244 nikucokera ringi 0724
860 244 eni thengi muno mutungatiri yes ni ndakena tondu kwi mundu kuri andu aingi njui mekuhotekete niguo na nemokira na magakinya muico na mundu akaigua ona ndiri na kirigiro mundu akaigua ona ngawira uyu ona ni ngubuta kuria ndira tondu ndirona wira ta wina umithio niguo kuri mundu ungi urarigwo nginya kabiacara kau gake ri niguo athi na kamuheagio gia kuria niguo ningi rucio agathi akaroka gwetha kingi gia kuria akanogio ni kabiacara kau gake no ndakahoteke tondu mutumia uyu angiahotekire ndangiana indo ciake ona ndangiandikitwo haha mandike ona ndangiri haha ngai ndandikaga andu akohotwo haha andika andu akohotana wewe angikorwo wenda wandikwo kabuku-ini kana ibuku-ini ria kiririkano tiga kuhoteka yes eni giginyana tu nginya uritigirira ni wandikwo haha niguo yes ni tondu andu aria magiginyanaga ni ukoraga ni megwatagira ni megwatagira katari guo ngenagio ni mutangathi witagwo Kanzedena ugithoma rugano rwake ri mutangathi ucio ni agiginyana muno na riu nyumba-ini thingira wa iregi wa muthamaki na gutiri mundu ungieciririe uguo no ni agereire maundu maigana ona nginya kungi anenda kwiruta muoyo agacoka Ngai akamuteithia tu akaga kwiruta muoyo akenda o ringi kwiruta muoyo no agakorwo atiriri ndarahoteka na kwaga kuhoteka kuu ri riu ati niwe uroka TV-ini agatwira uria mutongoria wa bururi arenda kuthie na mbere na uria guikara kana uria guikara tondu we ni agire kuhoteka na akiona haria ari akorwo na agikinya ho amen yes ni ndakena Ngai wa muoyo akurathime muno amen na riu ni ngwenda tukihinga na mahoya niguo rekei tuhoe Mwathani Ngai ni twagucokeria ngatho ni tondu wa kanya kau kega watuhe we wi Ngai no gutura wi Ngai na ndugacenjia na aria makwihokaga ni makinyaga haria wabangite makinye ni undu ukiumba mundu ni wamuhete magai ona ukamuhe gwake ritwa riaku rigocwo ni tugwenda gugwita ni tondu wa muthikiriria wa Eko TV uyu ukinyite muthia na akahoteka riu ndarekeria kiugo kia munabii gutire kuhoteka ona kana kwi bia kana gutire kuhoteka kana kwi ngui kana gutire ndarekereria maguta gutire kuhoteka ni ndahoya Mwathani uteithie mwiroreria uyu mwiroreri wa Eko TV okire eringaringe athie nyumba-ini yaku na aya marwarite ndoiga matigukua ni tondu gutire kuhoteka thiini wa ritwa ria Jesu ni ngwenda gutangathira ona ceceni ino Mwathani umirathimite na ukamikinya hau umikinyiti angikorwo yanagerera magario-ini ona morito-ini ndamirathira gutire kuhoteka thiini wa ritwa ria Jesu haria monaga na haria mari makorwo reke makinye ho reke gikeno kia ngoro ciao Mwathani gikinyanire ndahoera management yothe ona aria marutaga wira mateithie tondu gutire kuhoteka ona kumbe ni tondu wa kunjita njukenjererie mwithikiriria wa Eko TV ona kendo iga gutire kuhoteka thiini wa ritwa ria Jesu ona muoi wa video ona aria othe mahuthikaga undu-ini uyu nigetha tabarire no yagirire ndaiga gutire kuhoteka thiini wa ritwa ria Jesu ndarekerie maguta ati gutire kuhoteka andu maroria guguikara atia na guguthie atia ni undu wa maundu mambatire na maundu magia goro ndarathira muthamaki wa bururi uyu Uhuru wa Kenyatta gutire kuhoteka ona munini wake ona thirikari gutire kuhoteka ona riothe me bururi wa Kenya ndamarathira gutire kuhoteka no gatumo kanini ni kurakia tondu gutire kuhoteka twagucokeria ngatho na twakwihoka Mwathani ni tondu ni weka wega na ni waringa kiama ni thiini wa Jesu Kristo twahoya na gwitikia ati Ngai ni watuigua amen and amen and amen and amen ngatho cia mwanya niguo ni ndacokia o ringi ngatho niguo ni tondu wa gwitikira guka niguo na kundathimira andu aya matwiroreire niguo Ngai wa moyo arokurathima amen na arathime nginya kuu utungataga niguo andu acio othe utungatagira niguo onao niguo tondu ni maigua gutire kuhoteka na ni gucokerie ngatho kanitha wa Kayole ni makwendaga muno ni tondu wa gwituma na mutungatiri wao oke guku nigetha ahunjie niguo ni ngucokerie ngatho Ngai akurathime ona Eko TV yothe Ngai amirathime thank you muno na nitukubanga uria ngucera kuria Kayole ndina kesha kanitha-ini ndina kesha mwisho wa mweri uyu riu githirwa kimenyo muthe mweri 30 riu kuma mweri 10 na kindu hani tugubanga kesha na ni ngugwita nigetha uke wire andu irathimo niki mahatha thank you muno Ngai wa moyo akurathime ni ndoima haha njititwo kwa mutungatiri witagwo
Pastor Kuria neguo kana Bishop Kuria kuria Joy Center neguo ngothi gutungata nawe kinya ku kimugeithia thengio muno neguo wiroreri nitwakena ni tondu woguo atwarana na ithue na nitui ati muthenya wa muthi nuokira ukimenyaga ati gutire kuhoteka ona we gutwite ati guikara nyumba riu ndugaikare nyumba ringi ni tondu andu aria maikaraga nyumba uguo ni andu aria makoragwo mecirĩtie ni mekuhoteka no muthi nitwakwira ati gutire kuhoteka thi kanitha-ini utungate Ngai ni tondu Ngai ni aroka gukurathima amen niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot na handũ-inĩ ha mũndũ gwĩtwo Alvin Wachira na Ibrahim Mushiri amacokeria ngatho nĩ tondũ wa kũruta wĩra mwega gũtigĩrĩra atĩ nĩ matigĩrĩra nĩ watũona thĩinĩ wa TV yaku Ngai wa moyo aromarathima tũgacemania nawe rĩngĩ rũciũ ciĩhanda thaa 5 tabarĩra-inĩ ĩngĩ ya gũkenga ũgĩe na Sunday ndathime na Ngai wa moyo akũririkane. Thank you mũtungatĩri. Thank you. Karibu sana. Asante sana. Thank you.